mundu mugi ndaingagira maundu-ini mene ndimwera igatiriri mundu angetigira Ngai ri niguo ndohagigirira indo ciene we mwitigiri Ngai ri ndungihandithia mbegu andu mbegu unnecessary ndimwera igatiriri thaburi ati mundu angetigira Ngai ri ariaga thigino yake we mwene niguo ndungitigira Ngai ucoke wanjiri kuria thigino cia andu Saimo wiragia andu o wahara Facebook utuku o wahara mbegu o wahara we mwitigiri Ngai ndungika uguo niguo ndirakwira nona gwitigira nona tari tungitikirika witikirike makiria niguo Saimo gutiri kindu tangigia indo ikiheanagwo ni Ngai nima turabatara tucarie viva ta Jesu mundu ndari na wara akurire akiuhigaga akiendagwo ni Ngai ona andu yes urabatara wendwo ni Ngai na andu na Ngai angikwenda andu ni makwendithagia andu Ngai angikwenda akwendithagia andu na kaingira handu wirage andu ni de pasta Ngai uno pasta kweli na niki ya hunyo ko utamakenzi ndire na riri andu makamaka makenzi ndire riri ndahana mutungatiri ona ni ahana kiundu fani no mutungatiri ni ari wega na ni ari tha tondu tari mundu gukiraga andu aingi uguo ndu na ndari na tha no Ngai no mwega andu acio ti anini Saimo ukiraga andu wi mutungatiri no ugatwika rejected no tuhinda andu ni meyitite utungata-ini uguo muno na ni waigia kwita ni waigia kwita ni mundu rire arakwira ni mutungatire ona kaigwa ndari kindu aderiva niguo to ni kwigirire uhoro na ni ogwirire to Ngai ni eguka na giboko na ruhiu mekweherio muno wiro wake ni gutinda kiuga baba nasema robo soko hai uguo ni umamenyete ni ndanathi handu ngaikara thi uguo njititwo handu kesha mandathikiririe muhunjio ucio ngageragia nginya riu gukorwo ndi clean ngarigo ikani ndi na gathina kani ki uhere mehia ngamuthikiriria finally hatiri undu augire gukirika hatiri undu ateithiri muno ona atia nena maritwo manene muno apostle prophet ena maingi muno taki eni kesho ngikara thi ndari kindu aderivire ndakwira aingi ni aria meitite andakenera Ngai tondu ni ukoretwo githukia substance aingi ni meitite wetu wamejita kwenye hii kazi na nio marathukia uhoro niguo Yes, hello guys, how are you doing? Ni ndirio kuwega muno na Ngai ni amenyereire na ni mwihoko wakwa ati onawe Ngai ni akumenyereire na agakuiga oro wega na ningenaga muno niwe tondu ngwiraga tiga niwe ndingiukaga haha ni Ngai utukinyithitie haha na ngikunyithia ogeni muthenya wa umuthi platform-ini ino itu Saimo K official, Saimo K TV, Saimo K YouTube channel icio ciothe na gucokeria ngatho muno ngwire we uta subscribe ite witikira gu subscribe na we subscribe ite njugaga onawe Ngai akarathimaga wira wa moko maku njoke nguririkania ati no ndirakwenderia broti cia kuma gwa Tayari Lands and Housing na ndi mwena wa Nanyuki ndirenda kwamba kuma Nanyuki utari uraigithia we utaigithitie we no utumite ngoro ndi Nanyuki ngwire ati broti ci ndirakwenderia Nanyuki ndirakwenderia ciringi 100 for cash buyers na aria marakigura na installment aria marenda kuriha kahora cigoka 210 wa installment wiragwo igire deposit ya 50 balance ukariha na mieri 6 na ndirakwirira ni kundu kwega muno guku kundu utakerira kindu kire ndirakurehera haha ti kindu kerira uguo hura namba eno 0715999909 mukiaraniria na Kamori na ndirakwirire onani wakenda kwaraniria nani no kwaraniria nani kwenda 0724333313 wahurira namba iyo na ndore me diaspora kana ndore me ja bururi kana ndore me kunene he mutumia uranjirite Saimo utariria uria mundu winja wa bururi angenda kugura broti ekaga ungenda kugura broti namba icio cieri ndakuhe communicate nemwe yacio either yakwa kana ya Kamori to communicate okorwo nduri na mundu ungituma guku ni maitho maku kugutumira mapu cagura kia kiri urenda wacagura nguhe paybill na account urihe wari hari ngukuhe receipt immediately na nguhe agreement ndagutumira agreement uguthie uscan usaine wa saina nyingi umiscan udumire ringi wakindumira riu ngoro ndina agreement yo na nyone wa saina nawe utigo wi nayo uriona yaku na title yake ni na mweri umwe ni thito kuma yumaga eni ngagwitira title kana ngagutumira wi hari uri ni tuhuthagira agencies ago transport tugatuma title o haria ungienda o haria hothe uri uguo wewe diaspora kana we kuri uri ukaigwe wina thina ni ukugura mugunda na wigire naguo muthenya wa umuthi ndina guest wa Jerera ni murata wako wa gatene na ni mutumia a woman of God waragia kiugo kia Ngai ngakena
na nä ndakena må no nä gå cererwo nä we tondå nä njå nä akoragwo na Ngai thä-inä wake na nä she's a strong warrior ya waigua ngiuga strong nä ndamenya å rä a ndä rauga na nä må hunjia nyendete må no na nä egå korwo agä twarä ria ndiramenya å må thä na topic ä rä kå ndirä ndamå host rä ngä nä rita rä a mbere na nä ngwenda we wä ikare hau å må thikä rä rie I know it's worth na ndå kå igua ta wa waste time yaku na ndiraria horo wa mundu ngiraria none other than Pastor Joyce from CFF. I tell you. Kawangware massive. Amen. Karibu sana Pastor. Asante Joyce. sana. Ndakonyita ugeni guku na ndanatura nyendete guku host. No guciria ihinda ritiri ria kinya. No riu Ngai ni agikinyaniriria ihinda riri. Na ndagikera muno na ndatiika. Ndigwikuhe kamwe gaka wambe ugeithia arata aitu. Thank you. Mwiroreri wa channel ino ya Saimo K TV ni njitagwo Pastor Joy Nyambura wa Mwangi na ndi muhonoku na hunjagia CFF Kawangware ndi muhonoku na ni ndakena ni kunyitwo ugeni giikaro giki twanabanga muno Saimo niguo tukabanga gwiciria mahinda makaga ndakwira no Ngai muheani wa mahinda ni atuhe niguo riu ni ndoka karibu sana asante sana niguo riu no horo ria ndoka naguo ni uhoro wa thayu niguo no horo uyu twaragia ni wa Ngai no horo ni ugutura amen ninguteka muno ngiaria kiugo kia Ngai tondu kiugo kia Ngai nikio Ngai niguo thaburi iriga nikio kirori gitu niguo na kiugo kia Ngai kiigana ta Ngai na nikio gituheaga mwerekera Saimo ngiaga kiugo kia Ngai ni ukurira gatagati no watwarithio ni kiugo kia Ngai ni ukumira riu itegute mahinda ri niguo ukunjitikiria ngunde twitu turi mwetu niguo tondu guku ni gukiri na wiyathi niguo kunda tumai niguo ndakunda tuwe nigetha uhoro uke niguo ni tanaria kiugo kia Ngai ndaiga maritwa makwa ni ukunjitikiria hoe niguo na mana twahoya Ngai ni egutuhe njira na tuhe mwerekera niguo so reke tuhoe thank you mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ni twagucokeria ngatho tuoka mwathani gikaro giki kwariririo nene waku no ria utarie mwathani twanyiha Ngai witu tondu ni kuri na andu ingi meguthikiriria na makinyirirwo ni ndumiriri ino etikira tugutuhuthira twina Saimo tondu ni wokinyithanagia mahinda mwathani twarie ciugo o iria ciumanite na kuri we tutikari undu witu ithuene twarie undu ugugutiithia no ria gukorwo ruo-ini mwathani ruthire no ria gukorwo na mathina umwehererie no ria gukorwo hatikaini umuririkane Ngai ririkana mundu wothe ukwirorera mwathani umurathime no muninire uritu wothe tondu ni tuwi ni unyamaruraga no kanina uritu naguo mubango wothe wa ngoma ni twaregana naguo thiini wa ritwa ria Jesu twetie Ngai witu gwitikirika tukiaria kiugo giaku gitikirike ni andu aingi na gituike kirathimo kuri andu aingi giturathime mwathani no twarane na ithuĩ na ni thiini wa ritwa ria Jesu ndahoya na ndacokia ngatho amen riu tondu kwina kariwa kega ri we ni ugutho ndu endu maitho mana monaga indo macamana niguo we ukuhuthira guthoma maandiko na ni muthikiriria wa channel ino ya Saimo ni ndoka kwaria uhoro wa gwitikirika Saimo gwitikirika na githwairi gwitagwo kibali na githungu gwitagwo favor maundu macio matatu niguo nguhe gitumi kia ungitikirika ri guthiaga atia niguo riu ni ukunjitikiria kwa ndagika irio kuhe ni njarie gwitikirika niguo na ndoka kurehe gwitikirika na ndoka kwaria ndeto icio twi bururi twi ihinda-ini iritu Saimo tondu bururi ni ugite na gicindano kinene muno bururi ni ugite na mathina maingi bururi ni warahukite andu a mithemba maingi na bururi ni warahukite andu maracaria kumenyekana na ihenya no ni ngwenda kwaria tu undu uri ungiguteithia no undu uri ungituma uthi kuraihu ni gwitikirika niguo Saimo ngwenda kuga atiriri hindi iria mundu etikirika ri gwitikirika ni undu wa bata muno muno na ni undu utumaga atiriri maundu maku mathi wega tondu ni witikirikite hindi iria gwitikirika ku iguru ria mundu ri gwitikirika kuri iguru ria mundu undu wothe wikaga Saimo ni ugacagira ona kungikorwo kwina riwa na nyumba ni gutiri kimera na githe gutiri hindi kwari na covid mundu wothe witikirikite hari Ngai ndanyaririkire tondu gwitikirika gutumaga maundu maku point number 1 gwitikirika gutumaga maundu maku macugurikirwo special ni Ngai tondu wina viva iguru riaku mundu mwitikiriki ona arugamite raini-ini ni hagirio ni viva urugamite raini andu mabangite raini no uthi urugame handu wirwo atiriri mundu renda bati kurugama haha
tondu ni mundu uretikirika. In short, favor ikoragwo na kindu gitagwo kunotizika. Okay. Kunotizika na gikuyu niki? Kunotizika ni riri. To be noticed. Ni wina kindu kiratuma andu makuno. Ni uroneka wathi handu andu magakunotice na ihenya. Good. Taru tu andu aria makwirораgira channel uri ungimira handu. Tondu rege andu ingi mationekaga muno ri we ni ukunoteka muno. Uria ni Simon K. Niguo. Viva nikio wonaga Viva ri ni rehaga kiundu unique. No andu matiui. Andu ingi ni mathia gucaria Viva nginya kwa waganga. Ni kurigwo. Andu ni macaragia Viva na njira nene muno. Magicaria uria we megukunina ucoke thi. Okay. Nigetha betikirike. No ndoka kwaririria Ngai njugi atiriri. Ungiheo ni Ngai, Simon Ngai angiuga gwitikirika. Mweri uyu guthira korwo wiroreirwo ni andu makiria. Uheo ningi baton ingi andu milioni na milioni. It is possible. Tondu Viva twaranaga na mundu gwikinya gwikinya. Simon ndukanagiane. Riu ndoka kwaririria andu aria makoretwo magicaria gwitikirika. Mundu no eke kiundu kiaganu nigetha etikirike. Ona mundu no arute nguo mitambo-ini niguo etikirike. Ndoka kuga maundu mau mothe matinge guteithia. Viva heanagwo ni Ngai. Simon gwitikirika kuri iguru riaku. No twina andu ingi muno metikirikiria Biblia-ini. Niguo. Magitikirika maundu mao magicugurikirwo special. Gwitikirika ni Simon nduri wathi ona handu mukawa-ini ugatinda ugitia chips ukaigwa andu makiuga tukirwo no uracugurikirwo ucio na tukire tene. Magatinda magitia nginya nyama ihie. No tondu matire na Viva. Ukona inyue ni mwathie cianyu ciaima na mwenderio ciaya megwititi mbere. Niki kiu? Nigwitikirika. Arafu mundu angiaga Viva ni onagirwo muno. Niguo. Ukiaga kwitikirika nginya ona mundu akirihagio maita meri ni makanga ngari ni kwaga Viva. Na ni ukurihite makanga gathiururuka ngaga. We mundu utarihite ngari ino na niwe. Niguo. Na ni ukurihite. Na we ndurihite akona to urihite. Niguo. Nduri wetikirika nginya wa mune 500 ugithitana guku gwitu ka Wangware. Ega gucokeria 500 kana 6 ni Viva ega kuongerera ngeigiru tondu ni matico magwitikirika. Viva ni kindu kia goro muno na ndoka kwira andu a Ngai matuko ma muthia hoya Viva. Hoya gwitikirika. Wokira hoya gwitikirika tiga gushindana. Uguo tuko katika vita kubwa. Andu maratinda magicindana. Andu magatinda makiugo ona mundu agicaria Viva akiuga Ngai ni aritie na ndaritie. Haya, mundu agicaria Viva. Ugatutisha Ngai anyumirire. Ngai anjirire. Ona mwaga kwi anjira. Ukaide mwere inyuothe mutanakua. Ugicaria tu gwitikirika. Nurahenania na kiugo kia Ngai. Na kiugo kia Ngai. But let me tell you today. Undu wothe utari wa Ngai ndugakinyanira. Ngai nukuna Ngai nukuri andu nginya matari kibali Simon. Na ni atene muno matari nginya kibali gia gutwara nginya ngari. Maundu mari urona wina mo ni Viva. Niguo. Wakira uguo gacokeria Ngai ngatho. Simon haria Ngai agukinyitie through channel eno. No wikare thi na andu anene muno. Niguo. Tondu wa gwitikirika. Viva ndicaragia kundu kungi. Icaragia kwa Ngai. Na ni tuguthoma maandiko muigue Viva yumanaga na kuri Ngai. Na ni kuri andu marathie wega muno. Riria mundu etigirika maundu make mamenyagirirwo Viva gitumaga nginya ukirio mundu aikare ukira kuria thutha. Ukira we ni urona no ure we ukagirwo na wina Viva. Wina Viva ona governor no arugame wi hau. Uiguage ati ni governor wana guku kiria ndunduri wa kiongo. Viva tumaga nginya jana iria ciena maritwo manene ciage kumenyeka. We tondu wina gwitikirika. Nuna gwitikirika kuhinguraga mirango etangihingurika. Kibali gigitumaga mundu wina githomo gia thiri arianagire na magavana. Kora thaka. Gwitikirika tu gukoiga atiri nuona mundu uria ukamera ndiwe githungu. They don't care about English. Uka. Gwitikirika ni kindu kia goro Simon ma. Andu mangithi mahoya gwitikirika. Eno bara ne yathira. Niguo. Tondu ni ndingitwo Simon na newe ndungitwo Pastor Joy. Niguo. Ugwitwo uria witagwo. Ndungitwo Joyce wa ahunjagi ka Wangware. Simon no ngigerera raini ogereire. Ugaikarira na nene. Amen. Tondu gwitikirika kurehagwo ni undu uria Ngai ekirite thiini waku. Nuona kiheo. Kiheo Simon ni kindu kia goro muno. Niguo. Kiheo. Tiga gukofia tondu andu ingi maihurite copy paste. Niguo.
na andu ingi aria makobagia matikaraga muno ona Ngai ni athuire andu aria makobagia mafoto tondu nduri original we nduri original by the way ona Ngai riria arenda kunina thi hanini kura oragaga njana icio cifotokopaga maundu utakiri undu ureka we ukiri mundu wa wanoro uguo mundu wa gukobia maundu nduri nondu waku ngiuma naguo ona karwimbo ndungitungaga ku no uire gituni kia mundu ucokere uria mundu acokerete we wi mundu wa tuhwo uguo na ndwabatara ona gutura muno niguo uguo Ngai ni athuire photocopy Ngai atumagira taru ni undu uria athuire muno na ni njugaga ni mundu uria wituaga uria atari I cannot ni ndingetua ta muhunjia uria uma hau mbere ni nditagwo Nyambura wa Mwangi with my unique way noguo niguo unduirie na ni njui pastor no na ndungata cia Ngai tari we wamenyire ndirio pastor niguo na we uri waigua pastor hitite ati no wahiti ni kiugo pastor ati egutire ugutura urio pastor andu mahitaga tondu mundu aciarwo arabatara pastor waku arabatara pastor warwara arabatara kuherwo ni pastor pastor ndahitaga aikaraga ari ndungata yake no ngikaigua pastor aracaria kuhit mundu ucio murore muno urahiti uthiku na andu no maragiciarwo gutungatira riu Simon ndoka kwaria uhoro wa gwitikirika niguo na ndakwira mundu ena gwitikirika thiini wake ri maundu make ni mamenyagirirwo muno na mundu ena gwitikirika thiini wake ri etikirika undu-ini wothe areka kaundu gothe wahutia gakangira Simon uthia nginya buroti itarari na gutherema to niguo ka mundu mwitikiriku ukona bara ni yathondekwo vive gucagia maundu manene muno niguo gwitikirika Simon I'm telling you no wike show haha itume nginya ona Ruto urie ni kiukugaga egui ona ta bishop itu atorie kamona gakandiraigwa takarare andu mena sense uigwe munene witu akiuga ne nguka hau ha Simon viva tu gutwaririria kuri andu mena maguta nigu andu maracindana turia megucucange ukarara ringi ukarara ukiruma ria ngi ugicari gwitikirika ni ukuigwa mandiko-ini ndungigacira ni maundu mau ukarara ukihura mbica wi njaga ndungituika ndungigia kibari mandiko maraiga ndungihanda na waganu gwitikirika ni kindu kia goro uguo muthe twariria andu atiriri Simon mahoe gwitikirika undu-ini wothe mareka ona kanitha ri urathiire hoya Ngai aguhe gwitikirika na maundu mari ureka ri ugie namo no anyita arafu ndukaheneke ati kugia na viva ri ati mundu agia na viva ni ati gutuika celeb ni kugia viva no ukorwo wi celeb na nduri na gwitikirika kwa Ngai ukabingagwo maundu-ini mangi niguo ni tondu hena nduri na Ngai no kuri viva aracari nginya gwa Saitani na kwa rogi ati mundu ucio tumukunguiye twa mwana no ndari na wega wa Ngai no mundu wina wega wa Ngai ona kiria arutaga kiumanaga na Ngai ni tuguthoma mandiko nigetha wone atiriri Simon riria gwitikirika gwa kuma thutha ri ni maundu mariku maimaga mundu thutha niguo arafu mundu nginya ona kirugagirwo tu irio special gukirija na Biblia taru Juthubu githe ndetikirikire nima akinya kwa Potifaru agitikirika iyo no viva niguo agituo murori nginya wa mama furi wini na gitu nginya murori wa mutumia wa ukarora wire mundu agetikirika nginya mwirage arorage nyina arorage mutumia na kamaina gaku itajira viva ni ndire itheru niguo jani uyu yetikirikire Simon mundu make makirorwo wega yani mundu ucio agikorwo mundu nginya Juthubu akinya Misiri akiendeka muno niguo mwandiko maigaga endekire muno na ni bururi wene Simon ngikigacira ona wi Tanzania ni undu wa viva niguo gwitikirika tu niguo gukira andu magacire guku ni undu wa gwitikirika ndoka kwaria uhoro wa gwitikirika umenye mundu ucio etikirika ri ati atuirwo nginya murori wa nyumba ya muthamaki umenye kwa muthamaki guthithia gutira makania andu makuhuthitie atia no mundu etikirika ahinguragirwo nginya mirango nduno na taraunchire kiro irekikire kaidi tukaukagia na gwitikirika mirango irahinguka ureciria ni mundu uramuteithirie ni Ngai uragereirio ndu-ini ucio mundu ndagego andu othe maihurite wiru na ni ngwari uhoro wa wiru muthenya umwe Simon uhoro wa roho wa wiru niguo na roho wa wiru niguo ninite andu aingi taru kwi mundu utendaga kuona Simon akiendelea o nima ndagigiria witikirike ndoe kuria murutanite na Ngai niguo no ndirenda kwaria ndiria mundu etikirika ri maundu mokaga atia na ni tuguthoma nigetha riri Simon no wendio ni thu ciaku siku kwendagira uru cigucetithie ati ni ati tondu wa viva cigucetithie ni urathukia YouTube wacetithio ri ati nigetha uguthio ugwe niguo no matiwe viva yumite matu-ini
ona ithuĩ tũhunjagia Ngai nĩwe ũheaga andũ gwĩtĩkĩrĩka ona ndũgathĩne nĩ mũndũ ena andũ aigana acio ũratwara matu-inĩ iganĩra nĩo ona ndũkarumia andũ atĩ ũgerere gacĩra kogũrũki kwĩna riri ũroka nĩ ũndũ wa vĩva kaĩ andũ maragera tũcĩra tuogũrũki ini rĩu ta rĩrĩa mũndũ akiririo gwĩka kĩũndũ aiga atĩ rĩngĩ ona kũruta nguo ndũĩ no gĩcĩra kĩũgũrũki njĩra atĩ ũndancage wĩ njaga ucio nĩ ũgũrũki na maũndũ mau Ngai nĩ amathũire mũno tareke tũthome kiugo kĩa Ngai nĩgetha tũigue atĩrĩrĩ mũndũ ndangĩnyarira mũndũ wĩna vĩva ndũngĩnyarirĩka wĩna vĩva ũguo na mangĩka atĩa ona mangĩrara makĩmĩa gwaku nja nĩ arogi mararaga makinyi ona mangĩthiĩ menjaga tara intira metagwo na itirana kana metagwo ndũ nĩ acio na itirana mũndũ wĩna kibali let me tell you mũndũ wĩna kibali nĩ maguta ma Ngai vĩva nĩ ũrwacemania na maguta ma Ngai Simon nginya wĩragwo ũhĩtũkage handũ wĩrwo Simon ĩtĩkĩra tu ngũgeithie na ndũrĩ kĩndũ ũkuĩte no goko gaka gaku Simon ũkonaga mũndũ nĩ arakũnyihĩria nginya we ndutige gwĩka ũguo nĩ gwĩtĩkĩrĩka gũtũma maũndũ macenjie Simon mũndũ ũngĩ ndũrĩ wona nginya mũndũ akĩapointwo atĩ agatuĩke spokesman wa andũ nginya igage ndingĩhota kwaria gwĩtĩkĩrĩka gũgũtwaraga ũgagũikarĩria metha-inĩ nĩguo na ndahoera channel ĩno ĩgĩe na gwĩtĩkĩrĩka nyona nene moke maigue nĩkĩ Simon ekaga tondũ ihinda rĩa channel ĩno rĩu kũmbũka nĩ rĩakinya ũndũ wothe mwambĩrĩrie nĩ Ngai ũthiaga na Ngai gwĩtĩkĩrĩka kũhana tarĩ ngari yũmbũkĩte ndĩhorekaga vĩva yathũra waganu na yathũra mwĩtĩo na mwĩnono na kuonaga andũ tarĩ andũ na wĩthĩ wagĩa vĩva ũtĩĩ andũ othe nĩgetha wendwo nĩ andũ ke tũthome maandĩko tũthome Simon wanyita rĩu nĩ ndanyi kiugo kĩu nĩ very powerful nĩ very tondũ gwĩtĩkĩrĩka nĩ kĩndũ kĩa goro mũno no kĩrĩa kĩrathumbũra andũ no maracario gwĩtĩkĩrĩka nĩguo ona ũkĩrĩ mũndũ nginya ũngĩhũra mũtumia na mũikie mĩtambo-inĩ agĩcaria nĩ agĩetha vĩva nĩguo trendi nĩ kũrĩ na kĩũndũ gĩkuo kĩna ũbuthi mũru mũno andũ magĩcaria vĩva na vĩva ndĩũkaga ũguo Simon Ngai angiuga mũthĩ ũyũ kũrara na Range Rover ekũhutia mũndũ na kamwana gaka nĩ gekaga ũndũ ndĩreka gwĩtĩkĩrĩka gũtũma mũndũ nginya arute indo ciake akũne Ngai ũkũrigwo ka Simon atũmagĩra ũrogi ti ũrogi nĩ gwĩtĩkĩrĩka and I'm telling you no wona andũ marathimwo nĩ ũndũ ũyũ megũgĩtuĩka kĩrathimo channel-inĩ ĩno amen na nĩ ũkũmarathima Simon nĩ kĩngĩ wagĩte nĩguo meciria atĩ tũroka hariũa-inĩ ndũrĩ na shade tondũ wahutia ngoro cia andũ nacio nĩwe mahutagia niĩ ndahoya vĩva Simon tondũ niĩ nĩ rĩu hatirĩ ahunjia marĩte hara-inĩ na tiwana nĩgetha moke matungate nĩwona vĩva ĩyo rĩu ũrĩrigwo ũrĩ matwarako gwĩtĩkĩrĩka ũrĩhũragĩrwo thimũ nginya ũkoria rĩu ngwĩka atĩa Ngai Simon gwĩtĩkĩrĩka gũtũmaga mũndũ nginya lifestyle ĩcenjie ĩkereho na ũngĩkorwo ũkĩgiginya na ũndũ mũno ndũrĩ na vĩva yaguo hau na kibali tiga ta rĩu ningĩ ona kĩhunjio-inĩ ũngĩona nginya ũratũmĩra mbeca ciaku kũrĩha kanitha mwaka no ũngĩtigana nayo wĩra ũyũ nĩ mũkuĩre we ũrarĩha kanitha mĩaka yothe ũkarĩwe wamĩkuĩrĩire Simon ũngĩona nĩ ũrĩhire mũno mũhunjia no arĩhe mĩeri 6 ũguo ũngĩona andũ arĩa arĩ ũhoro no kũmoca maramoca cenjia itũra ndũrĩ na kibali kĩa ũndũ ũcio ta rĩu kangware ingĩona nĩ kuoma ũcenjie thikũ ngĩ tondũ ũhoro ndĩ naguo ndũrĩ na kibali gĩa kũhunjia ũngĩona ũkiumagarĩrwo ũmũthĩ magoka 16 rũciũ 22 mitigere mũcenjia kibali kĩa ũndũ kĩrehaga flow and you don't strain things ũngĩkona ũgĩ-strain tigana na ũndũ ũcio Simon ũngĩgeka ũndũ wone no kũmũcora moca ndũranora ndũracenjio na ndũrathigina no kũhĩnja tiga ũndũ wĩna kibali nĩ ũtũmaga mũndũ agĩre ona ũkĩnyorokaga andũ makũragia ũrehaka maguta marĩkũ nĩ vĩva arabu one nĩ ũkenagĩra kĩu ũreka nĩma tondũ wĩna flow ya Ngai no ũngĩkona ũreka ũndũ ndũrarehe ũndũ ndũrarehe umithio ũreka show ikahata ironwo nĩ andũ 33 tiga no bio ũrahũthĩra gũtirĩ kĩndũ kĩrarehe kĩngĩ Simon tiga ũndũ ũcio ndũrĩ na vĩva vĩva ĩtũmaga maũndũ manene mekĩke ta hingũria thĩinĩ wa Proverbs 12 ũigue athuri na atumia nĩ mũreiguĩra gwĩtĩkĩrĩka tũrabatara vĩva nĩguo na rĩu andũ tondũ matiratĩĩa Ngai rĩ marenda gũthiĩ gwaka bwere gũcaria vĩva rĩ
makahĩtũkana na Ngai mũgĩthi gwa Kaburi thia hĩtũkanĩte na Ngai mũndũ wĩna viva egĩtĩo mũno Saimo gũtimakanagia wĩna mĩaka igana no wĩna viva tarĩu we wĩ mũnini mũno nĩ njũĩ kwanyu na ũrarĩkiri cukuru tũrĩ o Nairobi no ũroka na watũhĩtũkania ithuĩ ũraho ĩnuna viva nĩ ithuĩ ũrahost na ũrathomire tũrĩ o haha na your brother ũcio ti Ngai we ũracaria viva ĩrĩkũ ĩngĩ Mane Ngai. Ni Ngai. Niguo. Tatu fungo no etagwo thimo 12. Thimo 12. Thimo 12 ta njia rĩrĩ. O hau muhari wa 2 na 3 wĩigue. Muhari wa 2 na 3. Ni thimo 12. Mundu mwega ni utugi arirutagira hari Jehova. Mundu mwega. Ende mundu mungumania Jehova no amutue mwihia. Mundu mwega. Arionaga ki? Utugi. Kuma hari Jehova. Viva. Okay. Uri tugagwo ni Ngai. Niyo viva. Tondu wi mwega. No rekondo waku. No mundu mungumania no mundu akiruta nguo kana agika mitugo miuru. Kana ogoka online guturuma ne ungumania. We uragerera gacira koru kena ngoma. Kaungumania. Nduri na viva ungiona. Ugutukirirwo ni uhoro. Andu meguthima wiciritie ati uragera gacira kau ungiena follower ingire meguthima gicukaga. Yungiona ta wagia na followers ingi riu. Wajiriria kwihura githuri. Na wagera gacira ka ungumania no na hari okunjiraga ni kuri hindi mundu aritwa matamai make no ho hari thie ndungigacira ni tuguthoma wigue ndungigacira ni waganu ungumania Ngai ni athuire muno ni wathoma thimu ni wathoma muhari wa 3 ndeke thome muhari wa 3 gutire mundu ungihanda na maundu ma waganu weraiga wega kwihanda wanjurie nona kwihanda gutire mundu ungihanda na maundu ma waganu ni mandiko moiga kana ni ithuĩ ni mandiko ati gutire mundu ungihanda na ki na maundu ma waganu nona mundu ugereire ungumani-inĩ nĩguo agĩe followers ndangihanda na maundu ma waganu marĩ haruruka ta waru ihoheire mugunda mothe mathire niguo tondu andu acio ri Ngai ni arituma mamenye we wi mwaganu wi mundu mwi na wi mundu wina wara mundu murahuho kimaramari tathoma hau ati gutire mundu ungihanda na maundu ma waganu inde uria muthingu miri yake ndiri hindi ikenyenyeka akorwo wanjiririo ndu no horo wa ma miri yaku ndikenyenyeka amen angikorwo ndu wothe wambiririo na waganu ukuhuhurwo ni Ngai ta baruni no huhuke yes what we ndungiruta nguo mitambo-ini ati tukume thutha tutirikirutaga nguo ro uguo ati ni ro modelo asa ndungithi kuagana ati nigetha ati tukume thutha no ati kurumanaga mandiko moiga gutiri mundu ungihanda na maundu ma waganu no mundu muthingu meri yake ndigeka atia nona kigo giki turaria guku nigigatuma giki ni kigongona turaiga mundu ukageria kuorota nyamu ino ni Ngai akarua nake ayera no atumi ukorwo magego meri ugithaka na nyamu teno niguo urari ukirio ni igego Ngai ndari itheru guku gukire andu meguteithikira kuona mahone niguo na giki ni kigongona niguo na gutiri mundu ungihanda na maundu ma wara kati mandiko maiga ni mandiko marauga uguo riu urenda kuhanda maundu ma wara tukufuate na waganu ni muthingi uriku ucio kufuatwo ni ciana citu muthingi wa waganu ati urarage ugita andu ngui ici ngoma ici ndungigacira ugutoma muno niguo ai akire muthingu na ni mutheru niguo ndungiruma andu Saimo wihande no ndu ucio meri yaku ni kurengwo nona mundu uria wikaga wega mandiko maigaga atiriri ati wika wega ni kuongererithagia matuko wika wega no miaka lakini miaka ya wasio haki itakato miaka ya andu aria matari ega ni karengwo erengagwo igatwarwo ku ikanengerwo aria andu ariega uguo mundu uyu wihandite na kwihanda na muthingi muru miaka yake ikurengwo enengerwo mundu wina kigongona ki uhoro wa ma na wandu acio monorio mafuate uhoro wa ma niguo nini hoya gwitikirika niguo andu mamenya aria ndiko riri matigucoka kwiguguma na maundu ati wigugumage na maundu ni Ngai ni merehaga Saimo wakorire tuni na mathina ma kuhoya na maguru uguo utithithia kura ndekira ngirigire ndoka haha yes na ndina hoya mundu na ndina hothithia na ndina ingira mitambo-ini tumai ndineti mundu no Ngai ni provide niguo tondu Ngai atwaraga andu ikinya gwa iki kotangeterera Ngai niguo nigetha gukinyukithia tathoma ria ndiko nini nyendete mandiko muno muno withe thoma proverb 3 tathoma 12 wigue ndathoma proverb 12 igire na 3 tacoka tathoma Luka 2:52 Luka 2:52 wigue 2:52 Nakwira gwitikirika gutumaga nginya ugacire irathimo ciaku ikanyita ni tondu wina viva Luka 2
no menye ũngĩgĩa viva andũ matihotaga gũkũ attack ona matingĩhota mararua na Ngai ukapinga kile Mungu ameinua tageria kugutha mundu mwambararie ni Ngai we no ucindane na Ngai ndungihota Luka ugokora we na Ngai tonso swaragie ni gucindana na mundu we na viva niguo haya Luka 2:52 na niguo muhari wa muico nake Jesu agikura akiuhegaga na akinenehaga akiendagwo ni Ngai ona andu ndario nio viva Jesu agikura akiuhigaga akinenehaga akiendagwo ni Ngai ona andu uguo wina favor wi mugi okay na mundu mugi ndaingagira maundu-ini mene ndimwera igatiriri mundu angitigira Ngai ri niguo ndo hagigirira indo ciene we mwitigiri Ngai ri ndungihandithia mbegu andu mbegu ni necessary ndimwera igatiriri thaburi ati mundu angitigira Ngai ri ariaga thigino yake we mwene niguo ndungitigira Ngai ucoke wanjiri kuria thigino cia andu Saimo wiragia andu o wahara Facebook utuku o wahara mbegu o wahara we mwitigiri Ngai ndungika uguo niguo ndirakwira nona gwitigira nona tari tungitikirika witikirike makiria niguo Saimo gutiri kindu tangigia indo ikiheanagwo ni Ngai nima turabatara tucarie viva ta Jesu mundu ndari na wara akurire akiuhigaga akiendagwo ni Ngai ona andu yes urabatara wendwo ni Ngai na andu na Ngai angikwenda andu ni makwendithagia andu Ngai angikwenda akwendithagia andu na Saimo ndari na miaka mingi no ni arathi wega au ndiruragira uri hostaga ndungata guku mukaria nacio hata athuri na ndamenya miaka yaku iyo ni viva amen iyo ni viva tondu kuri na andu tangi tari urire mabishop mangi hostaga haha mena ciana tawe nima tondu urakura ukiuhigaga niguo ukiendagwo ni Ngai nao na andu ukiri mundu nginya no ngiona ngwire saini ya gutigwo ni Ngai ungikona mundu nginya kiremwo ni kwigurira irio last month muracemanirie njoera gikombe agwikaga ujiki njoera gikombe jiki mugitigana jiki ya maguru ndira ya muthuri mundu ucio ni mweherere yes wina Ngai ndungiaga gia kuri niguo nona ri ugithi guthikirira utumanagirwo ni Ngai Ngai ni athanagira andu ake niguo Saimo githi kuga ni kuhorokera uyu Ngai niguo orire wathi guthira ici waru niguo ici bia mundu Saimo yende wekire mwana wakwa interview make akiona wira niguo Ngai agagutumanira wega urihagwo na wega niguo tuhoye gwitikirika tuombe kibali katika jina la Yesu tutige gutinda guku tukihura andu kakaracia wara vive gucagia maundu manene Saimono mandiko maigaga atiriri ati utonga wa andu aria aganu ri utonga wa andu aria aganu ni muthitho wa andu aria Ngai wa andu aria ega niguo uguo mundu mwaganu no akorwo no tonga munene muno Saimo igwe mundu na hari mwaganu akiuga na kamwana gaka ni kararuta wira mwega ni ndakugaira 50 by 100 ikaraga hau ndakwira kwina muthitho tuigirwo tungikire mu Biblia-ini ma Isaia reiga ni kuri no tonga muni ngakuhe utonga uria muhithe ni wathoma hau ni ngakuhe utonga ucio muhithe katutangikire mucio wi nduma-ini gugira kuhura andu kakara ati uthiage haha wira ge andu to mbegu ukiriraga maithori morabu ndakuhoera muno ni urabu tuhoye gwitikirika kathoma ria ndiko riri ringi Saimo uhoro ni uragutonya we ko urauga urecire unyingirite mahindi no mundu wina gwitikirika ndagiririkaga uri urenda gwika ndungirika vive hana rui nona mundu wina vive ona ngiuka mucemani utuku andu matihagira hau niguo we nukuona tari ungicuti muno kugengania tutikwehera wina viva niguo tutikuma ha tutari turainirwo rwimbo runa nima Ngai vive gitumaga nginya andu mainirwo ndacikanitha-ini maigaga amen ndakwira ngona muhunjie kagio na nda wona nginya muhunjie akiuga atiriri na ndaramenya ati karaiku tigagithomo-ini na muingi ni wandu wari nginya kereuga matahuthagira karaiku arikagire tondu reke ngwire gwitikirika gutumaga uthikiririo nginya kuria gutagirire guthikiririo ugatonya nginya gwa shaitani thiini kumakiria ni viva gutiri kindu kia goro ta gwitikirika nari kuru Ngai atuhe gwitikirika gwitikirika ni kugucagia indo cia kuona cigoka ihenya niguo kuhana spark gwitikirika gukikiria giurihe ngari uikira matatu-ini na nduri uragura ngari uikira matatu-ini niki mundu ucio ndakarihe niguo vive gitumaga nginya witirio Uber mundu ucio ndagathi na matatu vive tumaga andu magithine hindi mwe bishop atwiririe atiriri bishop itu Harrison
kwari na thina wa kuriha thitima ya kimirite ikaingira mbia nyingi muno akianjiriria kihunjio guko Nairobi no egwa Kenya Power onirwo ni mundu akimwita akimwira hera raini-ini niguo akimune maratathi akirwo thitima na yari na hakuhi ati ngiri 70 no ni iria cia hindio cia maratathi gwikira ki akirwo nduri na thiri guku ni wacugurikirwo ni viva Vize tumaga urihirwo biro nona kwaga kaba tugoe gwitikirika sai mama mundu ange no kwaga gwitikirika ni kubingwo ni Ngai ni kwaga gwitikirika gutikira kiuru arafu pride ni tumaga gwira kiria gitumaga vive here ni pride mwitio urehaga mwanangiko niguo na no menye utanagwa ni ngoro ikoragwo igocete ungikona mundu anjiriria umenye kugwa kwijira niguo Ngai ni abingaga ni areganaga na aria eti niguo wega wake agaitiriria ngoro ire ihoreri samiri ri ukaigwa ndurahota guikarania na andu Amazon kunywa cai we urenda safari park kuri utaratangwo ri menyona ukuhiriirie gukua no kuhiriirie guthira. You don't need people umenye riu ni wora niguo tondu mwiti urehaga mwanangiko ugiuka guthira viva itumaga andu makuma kuraihu moke makuone niguo imagine witanite rwimbo andu maimage nginya Kajiado kari undu wa nginya Eldoret na ati urihe thio oke kuone tu tajira ma na ti yakwa ngoma ndende ngukwira gwitikirika Simon kindu kia goro muno na nikio kiagita bururi-ini na nimo macindano maria maratuma nima no ngihoya gwitikirika mudingicindana nawe niguo muthenya wakwa ni uroka muthenya wakwa wakinya Ngai atume maundu ma metire niguo no mugatira kiria njugaga no gicindano gitingituma ndungihanda na maundu ma waganu nitugo mwandiko maiga kaba gweterera Ngai no na muthenya wa Ngai wakinya Saimo gutire mundu utakamenya ni ndarathimo ona we ukiambia nduri guguthio wambiririe na mitangiko niguo kigacira na wi handu urathi amen tondu ni ucoketi kigongona kundu kuriku no konona station icio rona cia bururi wa Kenya kuria gutahunjagio niguo no gugathira uhoro uria wina bata ni kigongona no na kuria gutinde gukomende kunde na mucene no gugathira no kundu kwina tathikiriri kigocoria thikagiririo niguo ni kuhura nyimbo na kurehe ahunjia tondu Ngai ni endete undu ucio muno no Ngai ni endete kugocwo muno no we ungiumira Ngai kamweke Ngai ungiumira yani ukose Mungu nafasi umwagire kamweke Ngai ni aheya mundu nginya karwara gathie bed rest akamwaririe kuu Simon ni urafatara nona riu tha ici wikirite posingano niguo uonere Ngai kamweke niguo tondu ureretwo githomo-ini ni roho wa Ngai urakuhuthira ati riu tha ici reke andu mahunjirio niguo nigetha nyonere Ngai kamweke andu aya hangikohoka mundu umwe ni ngona muoyo nima to ni ndereirwo githomo-ini niguo riu hindi ria twagira Ngai kamweke ona bururi ni guthuka mitambo-ini iria turaruta twagira Ngai kamweke ni guthire thiraga no nginya tuonere Ngai kamweke na Ngai niho arathimagira andu ake taru kwi mundu ukuigwa hunjia maroka guku ahone very true akwira Simon ria kihunjo gikuhunjia ona ndina testimonies ni ndigire kwita tuhoye gwitikirika niguo ni ndingihana muhunjia fulani ukaga niguo na wendangitwo ni na tutiaciarirwo muthenya umwe o mundu aciarirwo muthenya wake na mito ndititwo tofauti kuri wititwo atindi akihunjia prosperity kuri wititwo ahunjia uhoro wa thingu no theru kuri wititwo ahunjia ndeto cia kigongona tanie na kuri wititwo ahahure ng'ondu atindi agicinderia guoya Ngai mutiuke ni kuri wena raini ya kumahahura ni mugukua niguo ni kuri wititwo na kiraini kiu gia kumahahura niguo tamanduguo mandiko maraiga ati ng'ondu ni ihahuritwo ni kwenderio guoya no Ngai ni agugika undu niguo ukwendaga tumere atiriri hindi ria Ngai acera gwitikirika point number 1 ukiwa na kibali kiria tukuhoera andu muthi hauwezi zuirika na mtu Simon ngikigiriria mundu witikirike ona mungimuhingiriria nja nduri wona andu makiuga fulani yako inje gitikwambiriria taingirite viva vive tumagogia na kururia muno ona vive gituma mundu yukithi mucemanio thaigire ugithira tutikuhinga Simon aingira niguo ni viva niguo kibali gitumaga ciana iguruke ni undu waku ona mundu ona mwana ukaigwa ni arahoya rwimbo kanitha-ini ainage
twana twitå tå kå rererwo kå na nä rwä mbo rwa ndaci na mwana ndaramenya gagokira Sunday school Viva nä kä ndå kä a goro må no rä u nä getha tå teithårane haro ä no ä gå kå rä tåhoe gwä tä kä rä ka na Ngai atå he Viva Saimo tå tigå cindana hatutashindana tondå nä ngå menya niä ndä na raini yakwa we wä na raini yaku må rä å ngä na raini yake reke tå thome kä rä a Proverbu nä å gå thomete ithatå nguthomete 12 ithatå 12 tathoma ithatå Proverbu ithatå ithatå tå igue kwina andå metä kä rä kire nginya ethikäria gä tä kä rä kire må no Saimo må no ini haya Proverbu ithatå kwambä rä ria kä tabia hau ithatå utugi na uhoro wa maari ndukanareke iguthame cioherere ngingo utugi na uhoro wa ma uguo mundu wi Viva thiini wake ri ona ni ari utugi niguo na ni ari uhoro wa mathiini wake Viva ni rehagwo ni uhoro wa ma niguo tondu haria twirwo ndu gutiri mundu ngihanda niguo no uhoro wa ungumania ni ma mundu wina Viva thiini wake ndariaga guteithia andu a Ngai no ngigia kibali uthia magongona mothe ukitigaga indo tondu utugi no uhoro wa ma wi thiini waku niguo nduthiaga ati nigetha ni wariwo no ikuri andu thaa ici ungirenda kumenya mundu ndari Viva ni kurihia magongona ati ni twagwita ati ni twagwita magongona tukurihe ngiri 20 wina kibali ufati kuguceria andu niguo fati gugwikira poster iguceria andu moke mandathime no ti we ndwike undwikire murigo twendi ni nini muthuri atukari twendi na gukwa cigana ona kana tume na reverse niguo mundu wina utugi thiini wake neonagira wega hari Ngai Viva ngitumaga ugie indo Viva gwitikirika kugucagia indo niguo nona tandu tungihunjia kihunjio gitikirike thiini wa andu gigukuguceria nginya indo ona maigi atiriri tucokerie muhunjio ucio ringi atuhoere indo gwitikirika gutumaga nginya maundu ma mundu macenjie mwaririe mwihumbire taruta rore twatwire rivarori twatengeraga tari kuguruka na ni wathi kurandura CD na ni kunene wa batokoja uturingithanie muthire wa rivarori na wa Nairobi ya rugongo andu acio mathiaga kahora majestically nginya ni ndi pasa nginya nguage ni undu wa ciringi igana ndakwira na kuria rugongo matiri maharaka na ugakora muhandanite muno no rio guciendagia to nere gukunenga kaboka here hwaini akwe munyitane maca we niwe wanyinithirie ni warihire ni wewe mundu ndatungire koe arafu no riu thaa ici ri ona ciendie kana ciage kwendia Ngai ndari atwagira gia kuria tondu ni mwihokeku gwitikirika gutumaga nginya indo cirehwo gwaku heanage niguo turi watumanirwo gicagi-ini kwendwo ukerwo atiriri Ngai Simon ukire andu mokage nginya guku nginya ukaiguaga thoni ni hindi ngijirigite kuinuka tonda ni njirigite kuhe andu irio mutumia ungi akiuga ndoka kugeithia nyambura ni okire ngigua thire ngimareni nguka tiga guka reke njuke ungitikirika hari andu mamatiroraga miaka yaku nginya muthuri mukuru ni okaga gukugeithia niguo ni Viva tu hatiri undu munene wikite tondu nawe wina indo taru thaa ici ndungiinuka gicagi utige njana cia kambe itari kanyamu ndungicitiga no nginya utige wacici na keni no nginya na no nginya nduvi yaku ni twendi akiri cai inya Nugo sigana kanyamu ciugage Saimwe guku ona megukuruta mucie mani nduke tondu utugi no horo wa manira kuma thutha andu acio ni anyu andu acio ni agicagi na ni uramabatara Viva egucagia indo Saimo niguo gwitikirika gutumaga mundu endeke tondu muhoro ucio wa Juthufu niguo ureciria twikire ki atwikire muthamaki prime minister I'm telling you na ni bururi wene niguo undu ucio niguo turabatara niguo twathie kundu tuketikirika twathie kundu indo ikahinguka tutirabatara ati gwika sarakasi twigurukie aca ndwabatara ati ugembu ati wathie office ukambia kuruta nguo ukiuga kanini ni Simon ni njikaga ndu marabatara makuone mahingure mirango mundu wa Ngai ni etikirika utige kugiana na ni kuri mundu nginya utari Viva no ikura mundu nginya level ya bishop kana bishop na kuhunyuka kuria hunyukite ahuritwo ni shaitani na kwaga Viva tondu tofauti ya Viva ri ni kwaga Viva ni kutuika rejected niguo ukaingira handu wirage andu ni ndi pasta Ngai uno pasta kweli na niki ya hunyuka utamakenzi ndire na riri andu makamaka makenzi ndire riri
ndahana mutungatiri ona ni ahana kiundu fani no mutungatiri ni ari wega na ni ari tha tondu tari mundu gukiraga andu aingi ugu nduna ndari na tha no Ngai no mwega andu acio ti anini Saimo ukiraga andu wi mutungatiri no ugatwika rejected no tuhinda ri andu ni meyitite utungata-ini ugu muno na ni waigia kwita ni waigia kwita ni mundu rire arakwira ni mutungatiri ona ukaigwa ndari kindu aderiva niguo to ni kwigirire uhoro na ni ogwirire to Ngai ni eguka na giboko na ruhiu mekweherio muno wira wake ni gutinda kiuga baba nasema robo soko hai uguo ni umamenyete ni ndanathi handu ngaikara thi uguo njititwo handu kesha mandathikiririe muhunjio ucio ngageragia nginya riu gukorwo ndi clean ngarigo ikani ndi na gathina kani ki uhere mehia ngamuthikiriria finally hatiri undu augire gukirika hatiri undu ateithiri muno ona atia nena maritwo manene muno apostle prophet ena maingi muno taki eni kesho ngikara thi ndari kindu aderivire ndakwira aingi ni aria meitite andakenera Ngai tondu ni ukoretwo githukia substance andu aingi ni meitite wetu wamejita kwenye hii kazi na nio marathukia uhoro tondu tari kuro ndatungatira Ngai ri Ngai ndangiaga kundumanira very true to ni ni nguria nuna Saimo niguo ni ndirenda ihinda riri ria muico ri taru ndakwira hereria toinaga ri kwari na kiwega kiariho kia kuina no ri ndio ni yundu iriku ciekuo ona ti kuina tondu na ria toinaga ri ona ndungia mix ire nginya poster tondu twathi gutiithia Ngai riu ni ndio ni kirohori kiri macindano itoi marauma ko ati no muhako mix andu nigetha umenyeke ni waingira field tungigoca na maundu ma macindano Ngai niwe wambararagia na Ngai no urathimanaga riu ngwenda gukwira atiriri riria gwitikirika guoka ri gutumaga nginya ngwirire gwage na gwitikirika ri ni kurehaga gitio ukeheria matharau hindongo ati mundu no akwire urugame mundu ngeingire na ndakwira ungigia na gwitikirika nginya mundu no ni acokagirio nginya mbia reke ndihe ciaku reke ndihe Saimo awe na mbia na mundu cio nginya ona ena thina vive gatuma akurihire ngari niguo ni ndirenda andu macokerere Ngai uria wama Ngai uria wambararagia na Ngai uria hindi twainaga ri tutinaga nigetha ati tuone maundu manene twainaga andu makinyirwo ni ndumiriri na Ngai na tugocithie Ngai riu thaa ici ni ndiu niki kiracario niguo na maundu mayo urona ni megukinya muthinya gicindano gikiurona Ngai ni agugicunga ki neutralize tondu na mbia nyingi nyingi na nduri na gwitigira Ngai nduri handu gukorwo igigutwara tondu Ngai ni aracaria kirathimo giaku kigocithie Ngai nduri murathime na station ino akigocithie Ngai riu amen gwitikirika kuwa kiri ku gugutwara kuraihu Saimo tariki ari andiko riu guthomaga Kenyambiririe ho ithatu itiguo utugi ajiririe imwe nyambiririe imwe muru wakwa menya gukariganirwo ni kirira giakwa ngoro yaku tane ikaragire maathani ma tane kenagire maathani makwa o wega thimari magakuongererithia uraihu wa matuku ugitura maathani ma Ngai makuongererithie uraihu wa matuku okay ti macindano ni maathani ma Ngai ugitura miaka mingi na uikarage ona thayu utugi na uhoro wa mari ndukanareke iguthame okay cioherere ngingo ciandike kihengere-ini giaku kia ngoro weka uguo no utuike wa kwendwo na ugie na gitio maitho-ini ma Ngai ona ma andu we uherere uhoro wa Ngai wama ukugia nikio kiratuma andu megiginyane tondu gutire na uhoro wa ma okay ona gutire na wendo wa ma Saimo mundu no akwende ni akwendete na ni maheni gutire na uhoro wa ma thiini wa andu na ni thegetie kan Ngai andu-ini kana kigongona-ini there is no love there is no truth na gutire wendo wa ma ona kanitha-ini tha ici mena karathi mena gutianira mauthi ciamani wa kanitha ukakora ni mundu wina tuindo mutumia ciari ndie na tuindo niguo riu karodira ona he kundu ndari kuhunjia ngikora nginya parking ni risaviru ria mena ngari ndungu hendo ndari na fix riu andu afitiga ndagithia gutungata andu fix ni me basement okay riu ngikimera nini ngugitungataga ngigithia ona okorwo ni acambicurire rai haria cia kibangitwo iria ndungu kinya kanitha kwina kirathi niguo na Ngai ndarenda maundu maya riu
kirira kia Ngai wakimenyerera wakiigira ngoro-ini yaku nikio kirirehaga kwendwo ni Ngai ona andu kirira kia Ngai tutire macindano-ini ona kana kwionania undu uria turi ni tutiithie Ngai matungihoya gwitikirika nona gwitikirika utumaga nginya mundu okirio na ni mukuru gugukira ukarugama mathaa matatu tari mundu rakuiguira tha magwitikirika ni kwega saino viva viva hindi mwe brother akwariganirwo ni kibetie na ni bishop we agitiga uria mundu acenjanagia akioya ngari ene agitiga giake ngari-ini atonya matatu-ini rio bishop akihutia nginya agithigina akirwo bishop tiga guthinika akirwo nena ngari akirihirwo ni mundu gwitikirika gutumaga maundu maku marorwo wega no ni mundu wathingata kirira kiriku giki wona andu amewara aya mewara wa kiugo kia Ngai ndu giki no kio kiratunya andu muthenya wao ni uroka mekuhorio takanyitira ni Ngai ni ngatuma ndukanacoke kuhenia andu na ritwa riakwa ringi Ngai ni akwarahuka tathoma muhari ucio ringi wa 4:5 muhari wenye urauga atiriri weka uguo no utuike wa kwendwo na ugie na gitio maitho-ini ma Ngai ona ma andu ini gitio yani uratiyeka ati mundu akuonaga gukiriria gitio uguo kana wonwo hari ugatengera ina mbiru kurogotwo ukaigwa nduru waingira mukawo ukaigwa aria ni mwarihirwo ni gucungurikirwo special utarete dukaji na hera mbiru ile ithatu kana ona o hindi waikara ira uria riekire mbiru yake ni ngorora ungikona ukirihirwo menya ni uragerera channel-ini kega niguo ukikani na mweri sai motagurirwo kindu ni mundu hoya viva nyini ndihagirwo maingi ukiri na gwitikirika ukiri na tibia wagite na no riria wari na ini maduna ni kiu nikio kimakagia muno nginya mundu eguraga na kungi ukoya ida ndathiaga Amazon ngatinda uguo njikarite thi haria kiri-ini balcony-ini ndungiona mundu ni kumagarirwo tondu ari na gwitikirika niguo no gwitikirika ni kugucagia ki niguo indo ati weka uguo niguo ndiri kuheithagia ki niguo gitio nona ndu ureka ugukuhithia gitio muno amen ndio no hucite andu anene muno guku make tondu ni ureka undu mwega na ni ureka undu gukuhithia gitio no heithie Ngai nona Ngai akena umenye ona ni warathimo amen tacokana muhari ucio weka uguo no utuike wa kwendwo na ugie na gitio maitho-ini ma Ngai ona ma andu wendwo na ugie na gitio niguo tano maundu mau matatu wendwo nona kwendwo niguo tamenya wendetwo saimo nginya mundu akuragie ni uri mundu nginya mundu endagio muhiki maita mena ni uhika ndikanitie ni kugwethera mundu no andu no thiku ici nginya anaitumia nio marori andu ni ukendwo nginya ukoragio kuria Ngai tiwe no ya juria Ngai manyiko irakai ukendwo andu makamistake viva ya Ngai niguo mundu nginya agakwira no ujige gwaku ndiage kirio raria ti kwenda ni gwitikirika niguo ukendwo kwendwo ni kindu kia goro muno very true no kage na gitio hari Ngai niguo ndiraiga wega muno ati ukendwo weka uguo ni uri endagwo niguo no kage na ki na gitio maitho-ini ma Ngai ona ma andu ni kugia na gitio maitho-ini ma Ngai na ma andu Simon ndugathina ni ciringi 20 niguo Ngai ari korogaga andu magutumire utanathinika makiria tondu wina gitio maitho-ini ma Ngai na ma andu Ngai akahutia mundu mwana wakwa ni arathinika mutumanirei niguo tondu ni wagia kwendeka maitho-ini ma andu matirahoya viva marahoya gwitikirika hari andu gwire undu ungi ni ukuona ingikorwo tha ici ndina ndumiriri ya Ruto tondu ndina viva ya Ngai ni akumenya ni aguthondekera gacira uria ngukinya kuu Ngai ndingihura githuri muona Ruto mumwire ndina ndumiriri we nduri na viva ya maundu mau uroiga wina inirio muno ria ndumiriri iyo tondu adogi wo pastor Joyce tondu hariri no na tari ingikorwo no kuona tari ingikorwo no horo waku tukuranira thimu tondu toro ujire na ni ngugwiciragia Simon akirindi twagweta horo waku tondu turakorirwo tweciria horo waku na Esther uroka ndiroka o hindi iyo ni ndumiriri kana ni hakiri ciecirania ni Ngai waingirira undu-ini ucio riu uguo niguo Ngai arutaga wira gachana rokauga thiaga uguo ingigorwo ndina ndumiriri ya muheshimiwa wa gwitu ukuona ni text niguo basi uko wapi Ngai agitumaga hakiri ciecirania ndumiriri thia toria wendire mutumia waku hakiri cianyu ikinyitana mundu ena undu waku ni wiguaga ni wiguaga na ndangiriraga mundu ni ngwendete na ndaratindanira
arabu rĩrĩa ũretha mũndũ ũcio nginya aratũmana wĩtwo ati na wena ndomereri mũndũ ũcio aironda kana ngwete rĩ nĩ ronda kana ngwete na mũngĩona ithenya rĩa kũmũita kana kũmũcikacika mũhihinye tondũ ũhoro ũcio nĩ waku niguo ũhoro wa Ngai wĩtemagĩra njĩra rĩu ũguo Simon na nĩ ũrerirwo gĩthomo-inĩ ũhoro ũrĩa umanĩte na Ngai wĩtemagĩra gacĩro na nĩ ũrĩ divine connection ndũrabatara gũtinda ũngĩbatara gũtinda ũngĩkũga we ũrakũga nĩkĩ ndũrabatara tinde ngĩkũga nĩ ũndũ ũraiguĩka atĩ weka ũguo no kai nĩ ndũ ĩno ĩrario nĩ Ngai nĩ bebe ĩyo nĩyo ĩno angĩkorwo ndĩna kĩbari kĩa ndũmĩrĩri iria Ngai andeketie nayo rĩ egũkĩmĩtemera njĩra nĩguo ini tarĩu ĩno ithano rauga atĩrĩrĩ wĩhokage Jehova na ngoro yaku yothe ũtigage gwĩtirania na mbugwĩro yaku we mwene ndũmĩrĩri ĩyo ĩrarejectwo nĩkĩ tondũ ndehokete Ngai no eteme njĩra etiranĩtie na mbugwĩro yake we mwene nĩ maũndũ marĩa areĩra na kwĩigĩrĩra Ngai kĩgenyo atĩ nĩ ariri na ndarĩtie nĩguo Ngai ũndũ ũrĩa arĩtie aũbuataga akawĩitĩrĩria maguta akaũthondekera njĩra ũmũthĩ Ngai angiuga nĩ tũgũcemania na Gachagua na tũtimũĩ nĩguo gũtũmana nĩ agũthondeka njĩra akiri Ngai nona andũ acio megwĩkaga interview hau ndĩ manjĩtĩre kaĩ atacaririe madamu ũrĩa wa mwĩtire rigiji nĩguo tondũ nĩ Ngai wathondekire ka divine kau nuona ũndũ wothe wa Ngai Simon ũmũthĩ ũnyite ndũrĩ waga njĩra nĩguo Ngai ndarĩ aturura he is faithful na ndateagĩra andũ maũthĩ no ũkũge nginya ũkue ona rware depression tondũ ũndũ ũtarĩ wa yaku ũndũ ũtarĩ wa Ngai ndiga gũngeria atĩ no ũkũge nginya nĩ ũgũkua ũng'are mahĩndĩ Ngai atũme ũng'are ũgĩkũgaga tondũ ndarĩ ũndũ-inĩ ũcio nĩguo thoma kĩrĩkanĩro gĩkĩ wega kiugaga atĩrĩrĩ atĩ ũndũ ũrĩa atĩ kĩambĩrĩria Ngai na ũndũ ũrĩa wothe wĩna Ngai nĩ ũkinyanagĩra prophecy yothe yumanĩte na Ngai na kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ ikinyanagĩra no ũndũ ũrĩa ũtarĩ thĩinĩ wa Ngai Mathayo yugaga atĩrĩrĩ every idle word you will give an account kiugo gĩothe gĩa tũhũ waragia nĩ ũkaheana gĩtũmi nĩ watho marĩandĩko rĩu Mathayo kiugo gĩothe gĩa tũhũ rĩu nona maũndũ macio mothe ma tũhũ kwanja nĩ ũkera Ngai no wagũtũmĩte nĩ Ngai ũrĩkũ wagũtũmĩte ũcio ũtathondekire njĩra na niĩ nĩ thondekaga njĩra na ndũmĩrĩri ĩyo it is the word of God ati kiugo kiugaga wega kiugo gĩothe gĩa tũhũ mũndũ anaria nĩ akaheana gĩtũmi kĩake na nĩ judgment ũru mũno kwaragia maũndũ nĩkĩo ndĩrakwĩra tũthome kiugo tondũ kwaria maũndũ ma tũhũ tũgacoka ningĩ gwĩkĩrwo ihiga rĩa gĩthĩi ngingo tũcoke tuo muoyo na tũthiĩ jehanamu it is very shameful ũmũthĩ Simon Ngai angiuga ena ndũmĩrĩri kana tuge nona thaa ici njuge ta rĩu nĩ wendete tuge Bishop Mũkũrinũ wa Rũkemi kana etagwo Sami Samueli Ngai agũgĩthondeka njĩra ũmakore mburu kana handũ nĩ nyuma na bata nawe no igua kwĩra nĩ nyuma na bata nawe Ngai maũndũ ma Ngai nĩ merehaga nĩ wanyita no ũngĩgakorwo na ndũmĩrĩri ũcoke wĩigue matironeka njĩra ĩyo nĩ yahinga nĩ yatoma mũno ona kũhũrĩra thimũ no ndakuonete ku itajira atiriri menya nĩ ngoma theri icio ũndũ ũcio ti wa Ngai na nĩ waku atĩkĩ Ngai Simũrĩke ngwĩre kiugo gĩothe gĩatwo mũndũ anaria na nĩ ũkaheana gĩtũmi gĩagĩo nĩguo na niĩ nĩ ndĩtigagĩra mũno nginya kũharia ndeto cia tũhũ nĩguo ona maandĩko maraiga tiganana na maũndũ ma tũhũ nĩho mau gwĩtirania na mbugwĩro ciaku nĩguo wĩhokage ho Ngai no tige gwĩtirania na kĩ tiga ku depend na mbugwĩro ciaku kana ũũgĩ waku ũndũ wa Ngai Simon wĩ njĩra nĩguo I'm telling you very true ũndũ wa Ngai tarĩu thaa ici ũngĩthiĩ gwĩka interview handũ Ngai agũthondekeire njĩra rĩ wĩtĩkagĩrwo mũno ona ũkona wĩra harĩ ũtarendeka ũrejectagwo gate-inĩ nĩ kwenda wewe ama nikushike kũgĩaga na ihinda iritũ no ũkanyitwo nĩguo ndakwĩra nuona kwaga favor gũtũmaga nginya mũndũ arutwo ngari-inĩ nĩ thigari ũkanyitwo na ndũrĩ ũndũ wĩkĩte hĩndĩ ĩmwe twathiaga kũina handũ twarĩ andũ gakurubu tukigwa mwanake twari nake reke ndĩmũgweta tumwaũra tũrũga twari na Sami boy thigari igĩũka ikĩhĩtũkĩra hau makĩmũikia rori igũrũ
Kadeo Mwaurari muinyaine solo wa Mwathani. Akinyitwo ngĩũria Simon ngĩũria Sami Mwaura thiko. Mane anyitwo niki kwaga gwĩtĩkĩra koguo naraire kesha. Akirara akihunjia borithi. No nĩguo akĩhonokirwo. No Viva no itume no itume mũndũ ũngĩ oe kĩndũ gĩaku. Viva gĩtũmaga nginya mwana tangatho nĩ namba ĩmwe. Agatunya ũrĩa ũngĩ ũyũ namba ĩmwe. Nĩguo. Nĩ mũndũ nĩ yaga kĩrathimo ithe. We ndonire kĩrathimo kĩa ũrĩa gĩgĩcenjanio. Kesau. Ndakora no ũcenjanirio kĩrathimo ũtangĩaga kwĩmenya. Rĩu rĩrĩa Viva igũrũ rĩaku wĩmenyerere mũno. Ona gwĩta andũ a mũhĩrĩga ta ũcio. Tondũ megũtũma utera-inĩ. Kwĩ mũndũ angĩũka kwĩra Simon Ngai oiga ndũgacoke kuoera video haha. Ũcarie kũndũ kwĩna gĩcicio kĩa ngirathi. Kana ũcarie kũndũ kwĩna mũgeka nĩguo Ngai aroiga. Ĩĩ we nĩwe mũnabii waku wa mbere. Ngai angĩamba kwarĩria ũ? Niĩ na nĩguo njugaga. We. Rĩu mũndũ gũka gũkwĩra atĩ ĩno ũhoro wamba kuigua nona Simon ingĩkwĩra Ngai nĩ egũgũtwara kũraihu. Nĩ ũgũkenera ũndũ ũcio tondũ nĩ ũwĩiguĩte. Rĩu ingĩũka gũkwĩra thutha mĩaka 6 nĩ ũkũmoca mũno. Nĩ ũkũigua atĩ Ngai tondũ ndũmĩrĩri yothe ĩrakũraga ngoro yumanaga na Ngai. Ngai okaga nĩ mũhunjia ũngĩ. Ndũmĩrĩri yothe yũkaga gũkũraga ngoro ti ya Ngai. Ngai arehaga solution. Simon waganĩte mũno na Ngai nĩ akwendete waga kũgarũrũka nĩ egũkũnina. Enda heana solution. Wagarũrũka nĩ egũkũrekera. No waga gũkũrekera nĩguo egũkũnina. No ndũngĩũka gũtwĩra haha reke ndĩmwĩre mwaganie kunjuria ni munjurie ni tutingikuria we atakiri we Ngai ni tungikuria tukuria Ngai uria mwene ithu ithu kai muto inywe ti inywe na inywe ithu turia Ngai twagikuria niki na tutingiganira gwaku ithuothe Wanyita Simon niguo witikirika gutumaga ubambanue maundu nginya make Ngai weka uguo ndungitirania na mbugwiro cia mundu mundu kakiri weki tugwitirania na mbugwiro ciake no nyite ciugo ici undu wa Ngai ni ukinyanagira niguo no kiundu gothe gitaimanite hari Ngai gitikinyanagira ona nikigatuma wirehere thina thutha-ini tondu Mwathani ariga na ni ngakuonia ni eti ni ndoigire niguo niwe wetumite nigukuonia ngakuonia na ni thoni na ni onia Ngai ritikoragwo riri ithuru no ahituke nawe na ngudi njuru muno waragie na ihohe hau uguo ndeto itaraiguika niguo tondu ni waigiriire Ngai kigenyo ni wega kumenyerera ndeciugo cia tuhu niguo tutikana hingiririo kiugo giki kingihora mundu Simon no igwe ni ndahoya gwitikirika ni ndahoya hari Ngai gwitikirika niguo ni twarathimo amen ndagacoke kuyed ni mundu angimenya gwitikirika point ingi gutuma mundu emenye niguo akiri Ngai uheanaga gwitikirika atakiri mundu unyitaga mundu guko we utangigituma njitikirike na ni ndingituma we witikirike very true mandiko maigaga ni Ngai utumaga tondu promotion ndiumaga Easter yumaga ku kwi Ngai Luis umuthi usaimo Ngai angiuga uguika wiki no ngeni uguria State House oko no ngaru ya kuhurira thini ni uretwo ni gacangu njire kigoringa urieko ku ndumenyage kwi Ngai niguo ati ni ngaru ya wiku ukiri Ngai madakwira ukiri Ngai Ngai akiuga ni kuo guikarira ni guikarira riu teo ya ngaru ya ni Viva kibari tu kinamupeleka neema inamchukua na keti hapo agatiga andu mena githomo Viva tumaga mundu ngwire Viva na Viva ni kiheo kia goro muno niguo tondu Viva ni guikaragiria kuri andu tangeikarire nayo andu marekchara na we nginya mathabu no waguaga ukathiru guguthia atia Ngai Viva tumaga uturio caguragwo chairman handu niguo na nginya kwanyu kinya chairman wa munada nginya wa siu nduri wa caguru no riria Viva igaku kama toguo mandu ni mahoye Viva Simon amen gwitikirika gutwaraga mundu kuraihu nukuona thaisi Simon tondu Ngai ni egugutwara tu a level tu ya gwitikirika makiria tondu ronirie andu anene guku ndakinire muthenya ungi ati ukirutirwo ni wa gicunje hane wa ruingi ati umurathi riu Simon Ngai kurathimana ati warie ciugo ndakwira na gikune gicunje no ni ukunjiki kindu gicunje kiu ndungiria wiri ati agikune gicunje nigetha mohoranwo kagwataniro kariho undu ucio no wandutire muno niguo tondu acokire muhuko nigetha kiugo gituike practical niguo ahingie kiugo kiau kiria araria giki kiugo gikire kia Ngai Simon ndu wothe utari haha ndungiutua wiho niguo na kiria giothe gitamanite na Ngai gitikinyanagira niguo Ngai oka kuhingia kiugo giake niguo na nikio wonaga na mundu angetinda akihoya taru ni ndari muhoi muno gutire kiri maitoi Ngai anjirie na mugambo ni nyambura ndingiuna kiugo giakwa njuke ngurathime go and work
niguo rute wira nini ati kanitha-inĩ ndĩ intercessor kuhoya nginya rĩrĩa ndamenyire kwĩhangia nĩkĩo ũrona rĩu nĩ norete tondũ ndamenyire kwĩhangia nĩwanyita Simon nĩguo ndungĩra andu nake nĩgetha kiugo gĩkĩ kĩhinge ĩra andũ to mahoya tu you need to do something true nĩgetha Ngai akũhe gwĩtĩkĩrĩka Ngai ndarathimaga mũndũ ũrahoya tu no nĩ arathimaga wĩra wa moko maitũ nĩguo nĩ wĩra ũraruta ekũgerera haha wake gwaku ũtwĩte nĩ gwaka ũraka ekũgerera o haha tondũ wĩ wĩra-inĩ waku ekũgerera kĩgongona-inĩ ngĩhunjia ũigue mũndũ anjĩra kawa ngware ndĩna kaburoti taratũmĩra no ũgatũmĩre wake kanitha ndakwĩra tondũ arathimaga wĩra wake wa moko maitũ yes we ũrenda arathimeke rũhuho na ndangĩrathima mwĩra mũhũhũtĩko ũkai kainde mũitĩrĩrie maĩ matheru ona gũtakĩrĩ maĩ matheru maĩ maya wanyua nĩmo mena destiny yaku niwe ũkũnyua coke ũthiĩ wĩteithie ũkũinũka ũhũtie ona nduone gĩthima maĩ matheru gũtirĩ ũhoro wa Ngai nĩguo wa ma nĩguo Ngai gaturute wĩra nĩ turute wĩra ũhoro ũyũ Simon nĩguo wa Ngai na nĩguo reretwo naguo nĩguo ũhoro ũyũ na ndũgathira na maandĩko maraiga every word of God is pure kiugo gĩothe kĩa Ngai nĩ gĩthuranĩre gĩkĩ kiugo nĩ kĩo Ngai ndukarĩhwo nĩ mũndũ haha atĩ agambe ati akwĩre ũrĩa arĩrio kai we ũtaraigua nĩ ararĩrio na Ngai atakĩaragia oro ũguo Ngai agĩkaria gora ona ũkũhota atĩa gwĩtiria mũgambo ũcio ndũngĩwĩtiria no igua aragia na ngwa na marurumi na ningĩ nĩ mũthuri nĩ aragia na ũritũ mũno na Ngai ndaragia oro ũguo he's a gentleman I'm telling you tiete nĩ agũka ũguo kwa ũngĩthoma ũhoro wa Musa nĩguo ũngĩtĩkia ti mwaria ti mwaria rĩu nĩ ndĩrenda ngũkwĩra atĩrĩrĩ Simon andũ mahoe gwĩtĩkĩrĩka magĩa vĩva nĩ mekũgĩa indo na mĩgũnda nĩ ikũhingũka lakini usidanganye na neno la Mungu upate kibali tũkũrĩkia na rĩandĩko rĩ nĩguo tũhoe Simon na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo mũno tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ egũka thĩinĩ wa station ĩno na nĩ kũrĩ na riri ũroka thutha wa kĩhunjio gĩkĩ nona thĩinĩ wa andũ maragerera tũtingĩkũmpea na riri ũrĩa ũroka kuna utukufu unakuja thutha wa andũ gũthukio na gweterera Ngai na tũtingĩcindana atĩ tũtinde tũgĩũka mĩtambo-inĩ ihinda nĩ rĩgũkinya ona ithuĩ tũthikagĩrĩrio nĩ andũ 23 ihinda nĩ rĩrĩũka tũthikĩrĩrio nĩ andũ aingĩ maigue kĩrĩa tũroiga tondũ tũngĩhota gũka kwanjĩrĩria kuga nĩ ndathaga nĩ njaragirio nĩ andũ nĩ makũraga guoya mũno no mũndũ wa gũthoma kiugo ndagũraga guoya gũthoma kiugo kĩa Ngai gĩgũtongorie na inyuĩ mũratũthikĩrĩria mwĩrute gũthomaga kiugo kĩa Ngai nĩgetha mũgĩe na gwĩtĩkĩrĩka nĩguo tareke tũthome ũhoro wa Esiteri ũthome Esiteri 15 ndwarĩkie ĩyo twari ũhoro wa ndũgetiranie na ũũgĩ waku nĩgetha ũgĩe na gwĩtĩkĩrĩka ĩyo nĩ ndathoma na ndakwĩra mũndũ wĩna gwĩtĩkĩrĩka ndagirĩrĩkaga Simon ndagirĩrĩkaga nĩ ũnjĩrire ona hanini rĩu nĩ ta mũndũ okĩte gũkũrũgamia na nĩ wakũra ũngĩgire nĩ ũkũhĩtũka nake ũgũkorwo ũkĩrũa na Ngai rĩu kĩni ndũ anjĩra mũndũ wĩna favor ona ti weru wĩrwagĩrĩra nĩ Ngai gwĩtĩkĩrĩka kĩrĩ Ngai ũheanaga rĩu we wakĩenda gũka kũngirĩrĩria rĩ nĩ Ngai ũkuonana ũkorwo wĩharĩirie gũcemania na gĩbogo kĩa Ngai nĩ Esiteri 2 kwambĩrĩria 15 na rĩrĩ ihinda rĩa Esiteri mwarĩ wa Abihaili ithe wa mũkũrũ wa Moridekai ũcio wa mwĩyoeire agĩtuĩka mwarĩ rĩa kinya atĩ nĩguo agatonye he mũthamaki rĩ ndaigana gwĩtia kĩndũ ona kĩ mũnene ũcio wehokeirwo maũndũ ma nyũmba ya mũthamaki ũcio waroraga andũ anja oigire aheo nake Esiteri arĩ mwĩtĩkĩrĩku nĩ andũ othe arĩa mamuonaga nake Esiteri agĩgĩtwarwo he Ahasuerusu mũthamaki o kũu nyũmba ya athamaki mwarĩ wa ikũmi naguo nĩguo nĩ mweri wa 10 ti mwari wa 10 ũguo kwarĩ mweri wa 10 naguo nĩguo mweri ũrĩa wĩtagwo Tebethu mwaka wa 7 ĩrĩa akorirwo athamakĩte nake mũthamaki agĩkĩenda Esiteri gũkĩra andũ anja arĩa angĩ othe nake hau nĩ hega nake agĩgĩtĩkĩrĩka nĩwe haha nĩ harĩa Esiteri mũthamaki arenda mũtumia na nĩ gwakĩrĩ na Wadada magĩthondekete wega mũno ngĩthoma Biblia wega na tũkũrĩkia na rĩandĩko rĩrĩ ũrute Romans 14:18 mũhari ũcio Romans 14 tũkindĩre na maandĩko rĩu aya marĩ Wadada kadhaa
magigituika ni megugithie mbere ya muthamaki nigetha muthamaki akione no gukire no ukire ugukimuguciriria no mandiko ni marakiuga ni makinyokoririe muno magikihaka wega na magigithondeka wega uria mundu agithondekaga nigetha etikirike no ndaigua watho moiga atiriri Esther we ndari kindu ehakire no ni apire he muthamaki no ni etikirikire vivi ona ndibatara ona no wendeke wina ikunia toria mainaga ati kiumba ni kiumbanaga ona kina kiria oria kirigi korwo wanyita tondu vivi ona ndibataraga maundu manene ti smart vivi gutwika ati no ikwaria muno ati wijipondo no Ngai tu ukuguthaga agagucamura nayo kuma umuthi people will honor you people will love you ni mari gutiaga Esther agitikirika hari muthamaki no ndari kindu haki turabatara tu viva viva ndirabatara ati ukorwo ni ikwaria githungu ukire andu macirambaga na ni metikirikaga ithe gitumaga nginya mundu arie wana piu na akihunjia nginya arumage andu kwenda huku na makoiga imeni witikirika gutumaga andu makwagire nginya mahitia viva ni njega Saimo viva ni njega tariki na riandiko riu Aroma 14 14:8 Romans 14:8 14:18 okay Romans 14:18 19 nake uria utungatagira Kristo na njira icio ni akenagirwo ni Ngai iria icio tuguthomaga ciama cihokekete utari na wara no tekuga Ngai no igiri atekuga uria utungatagira Ngai na njira icio ne Kristo na njira icio ni akenagirwo ni Ngai ona akonagwo ari mwega ni andu akenagirwo no ni Ngai niwe Ngai angigukenera onagwo we mwega ni andu Ngai angigukenera nikio ndakwira vive tumagona no wiri andu akatirona mugeciria wega monage tora mera wega ni gwitikirika tu tondu undu uria wothe ureka ni ugacagira undu uria wothe uroiga ni uri kirathimo hari andu vive tumagona warekereria wega wa Ngai ugakinyira andu tondu undu wothe weka Saimo Ngai onaga uri mwega niguo thie na mbere hakiri uguo ri ni turumagirire maundu maria marehaga thayo ona maria mangituma tuonganagirire hinya viva ndirehaga ngui ndingirehe nguri aca viva tucaragie maundu maria mangirehe thayo na tuonganagirire hinya tukire ha kurehe thayo na kuonganirira hinya na twera andu atiriri viva ndingikuumiriria matharau-ini riu ungiaga viva mawikagwo matharauma andu makiriaga metha we hau na ndungiroka karibu monaga uhana murogi nyama igati ukaigua magita mundu urio ku uhuragwo ni mucingo we hau ni kwaga tu gwitikirika na no ona mundu ni arehagiriria kwaga gwitikirika ugatuikaga wa kurumaga andu kumahenagia maundu maria matumaga vive thengere mundu ni kunyarara andu gwitio na kuruma andu niguo andu maga ukaigua mundu akugaja we ndurona mundu muturiku ukamumena muno taru hageria andu ndathire hindi ngitwathire ho no nawe wari ho tukiuria andu angi ete fulani thiku ici ndarageithia andu raina atia tutimioi ni thina kuu mukiuga mutimioi niki ni pride niguo tondu mwitio tumaga riri ona upigwo ni andu niguo no gwitikirika kurehaga thayo na kwendwo ni andu tutikihoe gwitikirika tutikihoe viva Saimo channel ino tumihoere viva muno ithi kuraihu ona andu ingi metiririe guka ureciria tari muthenya umwe ngikara ha unjire atiriri Saimo the pastor ona twahunjia gwitikirika ri ona andu asiasa moigire moke matamburukio maundu maria marenda gwika mone no nigu matamburukiria maundu niguo ithe ti Ngai ni Ngai tondu Ngai ni aheanaga gwitikirika tutiwe hari ugukinyo ni Ngai na ndakwira sorry mundu wina gwitikirika ndungimuigira mihaka nima ohana ona Ngai Saimo gwitikirika no guthererie mundu agiuka kubingana na undu uyu riu ndu ndawitirio thikuraihu Saimo ona ingigwa ati ni uthiite gwika nyamu ino ruraya it is possible viva no igutware kuraihu muno niguo niguo ni ndahoya amen ni ndamukira undu ucio na ni thengio muno ni wahunjia kiugo kia goro na gia bata muno na
na kiohegia andu muno tondu ni ndona waigua tongethio ma tisaraka ci nyingi cirabatara gwikwo arabatara oviva ni favor tu ya Ngai you don't need maundu maingi maundu ma Ngai magitwaraga niguo ona matigugumagwo ona ndirabatara ati handu ta igoti ngirikagia ona mafunjo mau asa uru wa Ngai nduri inegene ukihiuragia igoti uguo ona he mundu ungi wahunjiri handu twari akihurithi kiremba ati ni anyita moki ni kihunjio matingeigua ni undu woguo he no horo wa uringithia thiriki tugicika githomo gia gicika thank you muno Pastor Joy you need kutarwo ni kiugo gikumiriria kirathimo-ini viva yaonekane niguo amen na ni ngugubatara guku maita maingi o toria kungihotekeka tondu ngwiciria riu we ni ndirabataraga muhunjia tawe uroko ukaheana kiugo uguo itiguo na andu aya ri ni marabatara kwirwo ma na kitumi kiria ona kiratuma riu ngoro ngirehe ahunjia guku muno ndege kurehe ng'ano tondu andu aya ni marabatara kwirwo ma matirabatara gutinda makimakio ro muthenya marabatara ma na kurutwo macoke ungai-ini na mundu angi makio ni amucaga itiguo na Pastor Joy tondu njui andu aya no magubatara ni ukumahe namba yaku ya thimu itiguo nigetha mundu uria ugubatara kwaria nawe no we akuhurira thimu direct ini mwirori wa channel eno na TV eno ya Simon K na ndakena ni guka guku tondu ndeto icio nicio cia Ngai na nicio ingituma tuture muoyo he handu twathoma toigwa twari uhoro wa mani tugutura muoyo namba yakwa ni 0726 598828 0726 598828 githe dia kimiheana no hore tuhoe nawe na twarie maundu maingi muno ma Ngai na ni njugaga ni ndirehagia mahoya Simon kaba kwaria ma tondu mundu no akihurira njuri ati urihagia ati mahoya urihagia ati mahoya ndirehagia just pray wona Ngai na wona guoko kwa Ngai ugatuika kirathimo kigongona-ini Ngai aromurathima na muhe gwitikirika na muhe viva na wira ucio uraruta tondu ni ndironire kuri andu angi nginya matuma maundu makihurwo ndugacoke kuhurwo we wi Saudi Arabia Ngai akuhe gwitikirika andu acio makwende urute wira nginya ukainuka kwanyu na thayo Ngai aromuhe viva Ngai aromuhe gwitikirika uguo niguo twahoya lakini tukihoya ndagika nini mundu wa Ngai no tuhoe mwathani ni tugucokeria ngatho ni tondu wa gutuhe kiugo kiumanite na kuriwe ati tuhoe gwitikirika tutirabatara kwaria maundu maingi kana gicindano na tutirabatara mwigugumo turabatara o viva yaku ndaguthaitha urathime channel eno mwathani mehe gwitikirika yendeke muno toria waheire Juthufu gwitikirika one bururi wa ugeni mwathani ukimuhe gwitikirika ni thengio tondu ni ukurathima andu aku na mubango muru uria marabangirwo mekwo uru ni ukuweheria tondu ni ukumahe gwitikirika ona aria mari mabururi manja mwathani mahe viva muthamaki makaruta wira macoke mucii na thayo maroho maria maikagio magatuma nginya magerwo ngero na moragwo twahoya gwitikirika nigetha matikaninwo mwathani meke wega na wigocithie nao thiini wa ritwa riaku itheru twahoya na twacokia ngatho amen Ngai wa muoyo kurathime muno Pastor Joyce no nawe akuhe gwitikirika muno makiria uria guothe urithiaga mirango ikahingũkaga ukamenyekaga ni waingira ati waingira uguo ukamenyekaga he authority ho andu makoragwo nayo ti mundu aingira uguo ni undu wa viveo andu makaya Ngai arokuhe gwitikirika kuria guothe urithiaga ona wira-ini uyu wake na uhoro uyu uraheana Ngai authondekere njira itiguo Ngai wa muoyo murathime aratakwa no na inyuĩ muheo gwitikirika wira-ini uria uraruta no ndu uria ureka Ngai arokuhe gwitikirika indo cigwethage ti uthiage gucietha na ndinakiuga cigwethe ati ukome toro wikare hau nyumba ati wikare ucieterere niume ugathie ugacemania nacio. God bless you so much and we love you so much. Thank you. Wathani wakwa the no tawe rwinde haraguna nyota ni muingi ma ekwelile ile na nyota munene ile nake ni undu wa wira waku taririkana ngendo cia thino tukata cia kwitorana Murata wakwa ni ndakugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani maritwa makwa njitagwo Simon K na ndoka haha gukwihoya na njira ya kwinyihia muno witikire kunyitirira na gwikira rwimbo ruru rwitagwo thino no ta weru-ini rutuike skiza tune thimu-ini yaku no ndu uria gwika no kuhihinya *837 *1456# na weka uguo ni gukorwo unyitirire na njira nene muno. Ngai wa muoyo akurathime.
na gwĩke wega. Wĩ mwega, njĩtagwo Kamau Kamori kuma Tayari Land and Housing, na ndakunyita ũgeni project itũ njerũ tũramĩta Nanyuki phase 2. Tũgatinia buroti cia 50 by 100, ũrĩa ũkũgũra cash nĩ 180,000, wa installment nĩ 210,000, installment buyer abuku na 50, balance yarĩhe na mĩeri 6. Mũgũnda ũyũ wĩ Nanyuki, itũra rĩtagwo Mũtirithia, hakuhĩ na thukuru wa Mũtirithia, na nĩ kilomita 1.5 kuma taũni ĩtagwo Juakali, na no kilomita 1.5 kuma Rami. Nĩ kũndũ kwega, nĩ kũndũ kũrakũra, nĩ kũndũ kũrakwo, nĩ kũndũ kwĩna maĩ na neighbors, na nĩ kũndũ mũndũ angĩgũra na asetũ. Tugakiuga wĩ karibu mũno, wenda gũtũkinyĩra na namba ya thimũ nĩ 0715 999909. Nake ũrĩa ũngĩenda gũcera ofici, tukoragwo kũrĩa Thika, kũrigania na Crevas Inn Hotel, hakuhĩ na Shell Petrol Station, building ĩtagwo Emco Plaza, twĩ 3rd floor, room 303. Karibuni sana Nanyuki phase 2.